Thutha wa video ĩno ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra haha yĩgiĩ Bishop Ben gũkorwo ĩkĩnyaga na njĩra nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na tondũ nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo gĩthĩnjĩro gũkahunjio na niĩ, nĩ ndona ta mũnene acokia ũhoro wa maũndũ marĩa ndĩraririe mũthenya wa ira. He maũndũ ndĩrenda kũmwĩra nĩgetha mũhingũke maitho na mũmenye maũndũ marĩa me mbere, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩiya njata ciene na makĩgetha hinya waku ũkaremwo nĩ gũthiĩ na mbere, ũgatingiara na ũkaga hinya, rĩu ningĩ ũkahara piũ. Ira ndĩramwĩrire ũhoro wa Joyfrey ũyũ wa Fanikisha. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ supportive mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo thirikari ya JVM. Thirikari ĩyo nĩamenyitĩrĩire wega piũ, aneanaga mbia ciake, agatangathwo, akagucĩrĩrio na njĩra ya wara, no hĩndĩ ĩratuĩkire wa kũgwa nginya thimũ ndaroerwo. Tareke ngwĩre maũndũ marĩa Jeff ekire. Jeff hĩndĩ ya ordination itũ tũkĩamũra mũnene witũ, aneanire ciringi 600,000 na akĩra mũnene atĩrĩrĩ, warĩkia kwamũrwo ũmenye ndakũhe matatũ, ndagũkombera matatũ. Na nyonire mũnene akiuga atĩrĩrĩ atĩ Jeff nĩ agokĩra rĩngĩ. Ndwambie mũgũthe maya matatũ agũkombeire macio mangĩ merĩ acaragĩrĩrie yake rĩngĩ na njie gũkĩra. Nĩkĩ kĩratũma mũrekererie hĩndĩ ĩrĩa agwa ũcoke kuga nĩ agokĩra rĩngĩ na wĩna 300 make, ndwambie mũcokerie. Mũndũ wa kerĩ ũthirĩirio kĩgongona-inĩ kĩu, hinya wake ũgathira na ũkamagara. Nĩ mũndũ wazunguka. Mũndũ ũyũ wazunguka wa gũtwara atalii oire andũ aya sisterhood akĩmathiũrũrũkia Kenya ng'ima, magathiũrũrũkaga na airĩtu ahiki na njohi makĩmenya thĩ yothe. No hĩndĩ ĩrĩa anjirie gũthiĩ na thĩ, arĩkia kũhana ta atarĩ na kĩndũ. Ũririkane atĩ he Mercedes yarĩ GLE yathugũka na mũnene, ĩyo nayo nĩ yatahirwo, ndĩkoragwo ho, ya mũndũ wazunguka tu. Agĩcoka nĩ arĩ na wines and spirit, matuka ma kwendia wines and spirit matirĩ ho, nĩ matahirwo. Yani athirire thutha wa kũnyitĩrĩra kĩgongona. Ndũgekũririkanie kandenge yetagwo Jeff Mathai. Jeff Mathai nĩ mũkũmũririkana, moigire nĩ mũgũrũki. Arĩkia kũgũrĩra Sunday school uniform, youth amĩgũrĩra uniform, mũkiuga nĩ ate mbaũ. Na nĩ moneka atĩ ũkwaga gũte mbaũ atĩa hĩndĩ ĩyo ũnyitĩrĩire kanitha na kĩgongona ĩgacoka ĩgakũrekia hĩndĩ ya wahara. Jeff aumĩrire ũguo. Rĩu ndĩmuonaga gũkũ tũcindanaga nake gũkũ mitandao-inĩ tondũ omĩire na hinya wake ũgĩthirĩra ha, ũgĩthira hau kĩgongona-inĩ. Ngũrehere kandenge hau ĩtagwo Mapangale rĩ, nĩ mũndũ ũrarĩ na maũndũ make maingĩ mũno. Arĩ na electronics, arĩ na ma-M-Pesa, matuka maingĩ. Nĩ mũndũ ũratigĩtie hanini gũthiĩ China kwĩgĩragĩra indo ciake. No the more anjirie kũ-invest na mũndũ ũyũ witũ na kĩgongona gĩkĩ, arahara na arathiĩ thĩ. Rĩu atigĩirwo ndeto, ndaigua akiuga nĩ arenda kũrũgama anga gũikara thĩ athurwo bla bla bla. He has got nothing after gũikia indo ciake. By the way, andũ aitũ, he andũ ngĩikia mbia ciaku hare. Rĩu Mapangale rĩ, kaĩ akĩrĩ o hau etereirwo nĩ macira na maũndũ marĩa mangĩ, na arĩ o hau nĩ gũthira arathira. Tareke ngũririkanie, he mahiga twakaga metagwo Ndaru, he kanda yarĩ ya kũu. Kanda ĩyo twamĩona na marori mangĩ ona matiarĩ make kĩ, athiĩte wega mũno, anyitagĩrĩra kĩgongona mũno. Ũmũthĩ ũyũ ekũ na thaithanaga nĩgetha aheo wĩra. Nĩ ũmuonaga hau mbere, nĩ arũgamagia hau mbere rĩu, ndarĩ ho, he is not there. Tondũ arĩkia gũkamwo na kuoguo hinya wake, it's done, he is no longer there. Tareke ngũririkanie kandenge haha ya avocado. Ithuĩ mũtiaragia avocado maya ma hash, na angĩ metagwo buete. He mũthuri hau endagia avocado, license yake nĩ yakanjirwo, ndangĩhota gũtwara mabũrũri ma nanja. Yani ũkarigwo atĩrĩrĩ, karĩa haha waikia hinya waku ũthiraga ũgathira, maũndũ maku magathũkana. Nĩ twagĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno. Na ndiũĩ kana mũririkane kanda ĩho yakaga na mbaũ, yahingũrĩte nginya Naikuru, nĩ yacokire ĩkĩhinga kanda ĩno ya furniture. Naikuru nĩ yahingire Naikuru, na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo hĩgire na akĩona nĩ arahara nĩ kwehereheria. Ndonga mũmuonaga kũu, athire Ngai akĩmũteithia, no mũthĩ ũyũ nĩ agacĩrĩte. No nĩ thutha wa kĩ? Nĩ thutha wa kwĩyeheria na gũikia mbia cia kĩgongona-inĩ kĩu. Hakĩrĩ kairĩtu kangĩ ndĩmũririkanie, getagwo gaka ga thimũ ka mobile phone, ndikũmũgweta nũ. Madam ũcio nĩ mũmũĩ ũrĩa athiĩte wega, anjĩrĩrie kĩgongona kĩu from zero, square one. Empower mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kuoguo hinya wake wathira rĩ, agĩikio nja. Ona no Ngai wateithirie madam ũcio, kairĩtu kau mũkonaga gũkũ rĩu nĩ karũgamire rĩngĩ karĩkia kwehera hau. Ngai nĩ amũtharire thutha wa kũmenya atĩrĩrĩ, haha ndĩraikia mbia ciakwa na hinya wakwa, hatirĩ na umithio, nĩ kũkũ kabo ndĩrakamona nĩ ngũthira. Rĩu agĩkĩehera. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ ngũkũririkania, ũngĩgekora thĩinĩ wa kĩgongona kana kanitha ũcio no kũgũteithia ũragũteithia na ndũragũteithia, kĩgongona gĩothe gĩtakwaragĩrĩria
kana gĩtagũcokagiria gĩtagũtetagira no gũkũmia biacara yaku naki ehera. Ngucokerera rĩngĩ, ũngĩgekora wĩ kanitha-inĩ either we nĩ ũragũteithia na ndũragũteithia kana kanitha nĩ ũragũteithia na ndũragũteithia, one of you is in the wrong place, na muno muno we nĩwe wĩ handũ harĩa hatagĩrĩire. Na gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ secure, maũndũ mothe nĩ kĩgongona, ũndũ wothe wĩkaga nĩ kĩgongona, na ũngĩona kĩgongona kĩrakũmia kĩrakũingata hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũhara, ehera, tondũ Ngai nĩ wa prosperity. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ngerenwa ya kwĩnyihĩria Jehova Ngai nĩ ũtonga na gĩtĩo na muoyo wa tene na tene. Gũkũ tũtarona ũtonga na gĩtĩo rĩ, nĩkĩ tũreka kuo? Finally nĩ ũronire andũ acio marĩkia kwehera, rĩu angĩ magoka arĩa mekuongo na maninwo hinya marorĩra thirikari-inĩ. Ũkona mũndũ arĩkia gwĩka maũndũ mothe akanjia kuga two term, tĩai mũthamaki, magathoma Roma atĩ submit to every authority for there is no authority apart from that which is God given. Nĩkĩ kĩratũma tũrĩre thirikari-inĩ thutha wa gũthũkangia na kũnyarira andũ? Nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, sorry, atĩ thirikari ti kuo gwa kũrĩra, nĩ tũrĩre kwĩ Ngai, na nĩ kũrĩ andũ metagwo thũ cia injiri, metagwo enemies of the gospel. Na enemies of the gospel, intention yao na motive yao ĩkoragwo ya gũkama, ĩgũkame mũhuko, ĩgũkame ngoro, ĩgũkame hakiri, ĩgũkame family, ũcoke warĩkĩrĩria ũthikwo ũtwarwo kaburi-inĩ. This is an eye opener that anyone who is investing in that order wĩmenyerere mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ na hinya, ũgakorwo ũtarĩ na megutha, ũgakorwo ũtarĩ na kĩndũ, ũgaikio nja ta kairĩtu karĩa ga thimũ, ũikio nja ta mũndũ ũcio wa mbaũ, ũikio nja ta Maathai, ũikio nja ta kazungu, ũikio nja ta mũndũ wa mahiga, yani na nginya ta Jeff ũgakora wĩika. Ngai ũromũteithie mũno na mũhingũre maitho. Rĩu thutha wa Bishop Ben kuona mĩario ya Akenya, gũkĩrĩkana atĩ nĩarĩkĩtie gũtiganĩria ũrĩa warĩ mũrata wake na ũrĩa wakoragwo akĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene thutha wake gũkorwo akĩharagana kĩbiacara. Bishop Ben kugerera akaunti yake andĩkĩte na kuga, biashara huanzwa na kuanguka, kazi mtu huajiriwa na pia hufutwa. Katika haya maisha, nothing is promised to last forever, and some of you came to know Jeff Fanikisha because JCM Church came and Bishop Ben mentioned him, not to destroy him, but to build him. He has risen up in JCM. You only knew him because he has risen, but to me, I have walked with him since when I was a pastor, a story only few knew about it. Jeff is not just like any other Kenyan who hasn't been favored by the industry he boldly ventured into, tried, explored, and worked in. A personal business is not run by the bishop or by the church that you attend, and the responsibilities of a business is also personal under the guidelines of the business owner. Jeff is not exceptional. He is a businessman who is also trying like any other person. Giving in your church has never made anyone broke, but strengthens your faith and belief. Jeff is not also exceptional. He has served God in his capacity as a good giver and supporter of compassionate gospel, a gospel he truly believes in. Agathi na mbere na kuga, he is not failed. He is not dusted. Jeff is rising and rebuilding again, just like many do. Please give him space and room to rebuild. We are also close to him. Ignore the noises from yappers and the enemies of JCM Church, who only wish to see us in a bad state, due to jealousy and led by evil hatred. We are committed in serving God, and we do not harvest energy. Many will rise and build in JCM, na hakuna kanisa watu hawakosi, na hakuna kanisa watu huwa hawafungi biashara. It's only that you want JCM to be shouted at. Si hata kuna wewe unasoma hapa na hauna pesa na hauna kazi na wewe sio wa JCM. Si unijibu uniambie ni nani wewe alichukua nguvu ama nyota yako. Jibu sasa sahi. Jeff is rebuilding, he is rising again. Iyo nĩ mĩario ya Bishop Ben akĩonekana gũcokeria arĩa maragĩkorwo makiuga atĩ nĩaragĩkorwo energy harvest thĩinĩ wa kanitha wake. Kuonania Akenya aingĩ makoretwo makiuga ũhoro ũyũ, na rĩu
Akenya nĩ magĩthiĩte na mbere gũkorwo na mĩario mĩingĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na magagĩkorwo makĩonania ũtongoria wake ti mwega.